Ũyũ aroiga mũthuri wakwa e very close na mũirĩtu witũ wa form 2. Oka no nginya amũrie thukuru gũkũhanaga atĩa, amũrie ũhoro wa homework, amũrie rĩmwe ona kana nĩ arĩire, na tũrwĩmbo twao rĩmwe mainaga. Niĩ ndirĩ close ũguo na my daughter, nginya rĩmwe nĩ njiguaga ũiru. Mũirĩtu arokire hĩndĩ ĩngĩ kuma thukuru na ndananjĩra ũndũ, no ndĩrona ena ũndũ ũramũgia. Ndamũria ndananjĩra. Ithe e wĩra nja, ahũra thimũ aroiga akĩmũgeithie kana marie nake. Na haha nĩho ndĩraiguire mũirĩtu agĩtarĩria ithe mathĩna make. Oya akoria, am I a bad mother? Have I failed? Okay. Yes. Ningĩenda kwamba gũkwĩra namba ĩmwe, ndũgwĩte handũ, ndũrĩ handũ ũgwĩte kĩgerio. Na rĩmwe tũkĩbundithia irathi cia parenting nĩ tũharagĩrĩria aciari atĩ ũngĩgĩa kana ga kairĩtu nĩ wega gakorwo ge close na ithe, tondũ ũcio tuĩka ciana cia tũirĩtu nĩ ona wende kana ndwende, mwana ũcio akoragwo agucĩirio nĩ ithe. Thakame cio nĩ igucanagia, gravitate. O ũrĩa ũkuona mĩaka ĩgũkinya fulani ya kahĩĩ nako gathiĩ gwĩ ithe gacoka gacoka kwĩ maitũ wao, nĩ hakoragwo na gĩtũmi tondũ wa comfort na ningĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo mentorship. Ũrĩa njĩraga mũciari nĩ rĩrĩ, mĩaka ĩno ya form 2 rĩ, ũmenye he kairĩtu gaka rĩ, wĩ mũtiri, wĩ mentor. Namba ĩmwe wĩ mũciari nĩ ũndũ wa discipline, namba igĩrĩ wĩ mũtiri, namba ithatũ we nĩwe role model wake. Koguo ũrĩa ũkwĩiga na ũrĩa gũkuona nĩguo ekwenda kũhana. Na ũndũ wa bata mũno maya mothe magĩkĩkaga rĩ, ũtuĩke mũrata wake wa hakuhĩ. Tiga kũgeria kũgucania na ithe, no tuĩka mũrata. Mũrata ti Yesu wĩ mamu wao, ĩ tondũ monaga mami nĩ arangũma, mami no mũhaka heane discipline mĩaka ĩyo. Mwarĩrie ũkamwĩra atĩrĩ, niĩ ona rĩmwe ũkĩona ngĩtuĩka maitũ mũritũ rĩ, nĩ tondũ no mũhaka ũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, ti gũkũmena. Mwana ũyũ mwacuage maita maingĩ, na no twana tuothe twa tũirĩtu, ona boy child, kwanza boy child hau mũno, macuage maita maingĩ atĩ nĩ ngwendete. Ciana ici cingĩigua nĩ ciendetwo, tondũ ta rĩu ithe nĩ amenyete ruga ya mwana ũyũ, nĩ kũmũhe time ũkaigua nĩ maraina tũrwĩmbo. Tiga kweria ũtuĩka ta ithe, we nawe etha atĩrĩrĩ, niĩ na mwana wakwa tũngĩnyitana atĩa, bonding, tũngĩbond atĩa, ĩka tũũndũ nake, anjia kũgĩa na mahinda mega nake, ti o hĩndĩ ĩrĩa mũrakaru, anjia kũmũheaga time, mũgathiĩ nake shopping, mũgathiĩ nake thoko, ona akorwo mwathiĩ hihi kwendia mboga, thiĩi nake mũrĩ erĩ, ahote kwanjia kũgĩa na ndũgũ nawe. Ĩ tondũ he maũndũ ona me close na ithe, hihi he maũndũ ma mũtumia marĩa Nĩ kwĩ maũndũ ma mũtumia. Mũirĩtu ũyũ angĩenda ona ithe haha no arĩ na role, akamwĩra mau rĩ, nĩ warĩtie na mamu wanyu. Nĩ anjie kũ introduce mamu wao ndũgũ-inĩ ĩno, tondũ kwĩ maũndũ matarĩ ma mũthuri. Okay, tũthiĩ na mbere na ciũria. Mũtumia wakwa nĩ andũ arĩa gũ complain ũhoro wa kila kĩndũ. Gũ complain. Ona no wĩcirie nyũmba ĩno itũ tũikaraga nĩ kwa ngoma kũrĩa gũtarĩ ona kĩndũ kĩmwe kĩega. Niĩ ngaigua agĩcokia mood ciakwa thĩ. Atetaga rĩmwe gũkagagaya, tũgakira ta andũ makuĩrĩirwo. I'm tired. Ndĩramwĩrire angĩkorwo gũkũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe wonaga kĩega rĩ, ndume ũthiĩ. Rĩu nĩ njikarangaga kambĩ agagĩ complain mathaa manini tũgakoma, handũ ha gũthiĩ kũgambĩrĩrwo ũtukũ mũgima. Mwana noganie tondũ ũyũ nĩ tũnoganĩtie rĩ, nĩ mwĩke atĩa? Njokeria ikameme-inĩ. Ke njuge atĩrĩrĩ. No mũndũ wa complain we no akwendereire. No akũnogie. Na mayo na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩarakaririe Ngai akĩrega andũ a Israeli, ciana cia Israeli he mĩaka aigire aya mena mĩaka kuma 40, ndikari 40, gũthiĩ na igũrũ, matikaingĩre Canaan. Na kĩrĩa gĩatũmire matikaingĩre Canaan nĩ gũteta. Tũtirahũna nyama, tũtirĩ twarutirwo kũrĩa tũkue, maũndũ ta macio. Na nĩ ũndũ wa ũguo nginya Ngai nĩ arekereirie nyoka ikĩũraga andũ ngiri 24. Na meire nĩ tondũ wa rĩrĩ, wa gũteta na gũ-complain. Koguo rĩ, gũtirĩ mũndũ wothe wendaga kũigua mũndũ ũrateta, especially mũthuri. Nĩkĩo ũiguaga kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩ mũtumia nagging. Ndiũĩ na gĩkũyũ nĩ kiugo kĩrĩkũ. Mũtumia nagging rĩ, ona kaba wa kĩmbĩmbĩ, ona kaba mũthuri aikare mambarita-inĩ, gũkĩra gũikara na mũtumia mũndũ ta ũyũ. Noguo araiga ũũ akinyĩtio hau. Hakũnoga akaigua atĩ mũtumia ũyũ nĩ amũnogetie piũ. Niĩ ũrĩa angĩkũ advice nĩ atĩrĩrĩ, no ũmwĩre na age kũigua, no ũngĩcaria counselor ũngĩhota kũmũteithia mũrĩ erĩ, nĩguo okorwo nĩ complain ciake rĩ ithikĩrĩrio, no korwo we agĩteta rĩ, ndũrĩ wakinya thĩ ũgathikĩrĩria to the end ũrĩa arageria kuga. Tondu he amwe maragia ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ ta ũmũthĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩa makũrakaragia na ũtige kũrehe tarĩ gũteta tũgĩe na discussion nake atua kwaria ũmũthikĩrĩrie all the way to the end aitũrũre wahota ũkora kaũndũ kau arĩkia gwĩitũrũra rĩ nawe ũtĩka action ya kũ improve harĩa ũngĩ improve rĩ maũndũ mahota macio mahota gũthira. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũguo ũngĩcaria counselor ũngĩhota kũmũteithia. Otherwise mũtumia othe ũrateta kengwĩre naturally for any man athuri nĩ mathũire kũigua akĩnegenio kana mateta ta macio rĩngĩ na rĩngĩ. Ĩ atĩ wathiĩ gũtirĩ kaũndũ ona mũgakĩaria kega nĩ mateta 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 nĩ kũigua karĩ kũnoga. Haya, please arĩriai athuri arĩa matũraga moigaga atĩ ona ingĩgakua gũkũ gũtikanathomwo kanitha ĩngĩ kĩrumi ta gĩkĩ no gĩkũnyite kũrĩa andũ atĩ Ngai gũkũ gũtikanathomwo kĩrumi ta gĩkĩ no kĩmwaroria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtigĩkũnyita kĩa no ũrĩa nĩ rũhuho rũkaga na rũgathiĩ. It's like a bird flying nĩ ta nyoni acio akiuga hũngũ nĩ ta hũngũ ĩgĩũka na ĩgethiĩra na ĩkombũka ĩgathiĩ. He irumi itarĩ na gĩtũmi tondũ rĩu akĩhĩta na kanitha atakĩrĩ mwene kanitha na kanitha nĩ ya Kristo. Nĩ kwĩ maũndũ ũtangĩhĩta namo. Sure. Atakĩrĩ mwene kanitha na kanitha nĩ ya Kristo kũu no ige atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩ gĩake mũtikananange kana haha ndahandire mĩtĩ ĩno mũtikanamunye no rĩu rĩ kanitha nĩ ya Kristo ndũngĩũka uge atĩrĩ ndũkanathome kanitha ĩngĩ wĩna kĩrumi. Ngai ndangĩruma rĩu kũu nĩ ta kũgeria gũtukania maũndũ. Ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ na mũthingi na ũndũ ta ũcio na nĩ ũndũ ũtangĩmũnyita. No ningĩ nĩ wega mũ appreciate atĩ baba wanyu nĩendete kanitha kũu athiaga na nĩguo aiganĩire ona angĩkorwo nĩ ũgĩthiĩ fellowship andũ ũndũ wamwĩra noguo ũkũmũhe ngoro. Tondũ hihi kanitha ĩyo harĩa mũrutĩte kwa Waing'a rĩ nĩwe ũĩ nĩkĩo igaga gũkũ ndarutĩirwo kwa Waing'a mũtikanaime tondũ nĩhonete suluhisho. Koguo rĩ mũkuei na ũkũrũ wake mũkuei na gĩtĩo gĩake mũtiatinde mũkĩmũrĩa nĩ tũrathire kwa ng'ania mwathiĩ harĩ we rĩ ariai ũhoro ithuĩ twĩthuragĩra na Ngai. Maũndũ ma kĩroho bwana Gatonye nĩ thabarĩ ya mũndũ na Ngai wake. Na nokĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga tũgaturie iru o mũndũ arĩ o wiki mbere ya Ngai. Tũtigaturĩria iru nĩ mababa na ithuĩ tũtikamaturĩria. We ũramenya niĩ nĩ ningaturĩria Ngai iru rĩ na nĩ ndĩramenya njĩra ya matu-inĩ nĩyo ĩno rĩ tondũ hakinya handũ aciari twarera ciana nĩ twamonirie njĩra ya muoyo nĩ tũtigane na ũru mecarĩirie njĩra nĩ tũtige kuohithania ndini na kĩrumi. Na mũndũ wĩna ũgĩ no aige kĩrumi kĩu niĩ nĩ ndakĩrega tondũ ti atĩ nĩ Ngai ndorĩra. Koguo nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ maũndũ ma ũngai matiohithanagio na irumi nĩ mairathimo na nĩ ũkuona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrathimo ndũngĩgĩtukania na nduĩra tondũ kĩrumi ti kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Koguo andũ ta acio nĩ ngiuga atĩrĩ we wakinya handũ rĩ ndikuga mũndũ arute kĩremba no ngĩkorwo no agĩkinya handũ ũkaigua hihi nĩ ũgũthoma hangĩ rĩ na ningĩ kĩhoo gĩtũre na kĩremba rĩ kĩrumi kĩu gĩtikana kũkũmakie bata nĩ ũtũrie njĩra ya muoyo. Haya, mũtumia nĩ ekĩrire thimũ password ya ndemwa ta 10 nyonaga pin ya hihinywo ndagĩka ta ĩmwe ngoro ĩkĩnjĩra haha he ũndũ ũrahithwo ngĩkira tu tondũ ndiarĩ na ũira na ndiarĩ na ũma. Rĩu gũgĩkinya thimũ yake ĩgĩthũka akĩgũra ĩngĩ ĩyo ngũrũ akĩiga gũkũ ngĩmĩoya ngĩthiĩ nayo gwa bundi ndĩrirwo atĩ no ĩthomwo na kambiuta ngĩrĩhio 6,000 ngiuga kaba thiĩ hathara na mbeca ihĩe no menye ũma. Thimũ ĩkĩhingũka pastors niĩ ndĩrakorire mbica ciake enjaga ehũrĩte na imwe ngerwo atĩ ona nĩ gũthario citharĩtio ndiũĩ ciatũmagĩrwo ũũ tondũ sim card ndĩkĩrĩ ho no ciĩ thĩinĩ wa memory ya thimũ. Mũndũ kwani no ehũre mbica ta ici atĩ eroragĩre atĩ ũkeyona aroiga atĩ mũndũ no ahũre mbica ta ici eroragĩre na nĩ mbica nyingĩ biũ ndararia akĩrĩte ki mũndũ ta ũyũ rĩ wĩyonanĩtie ũguo kũrĩ mũingĩ rĩ no mũikaranie kana nanyita kĩangwe maũndũ maya nĩ maritũ na kĩndũ kĩmwe tũroiga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ĩtagwo internet rĩ ndĩriganagĩrwo nĩ njũru mũno ndĩriganagĩrwo ũkehũra mbica ĩmwe ũkariganĩrwo ũgeciria atĩ nĩ yeherire no ĩrĩ o kũu. Challenge ĩrĩa ĩ haha thĩinĩ wa ndeto ĩno rĩ nĩ atĩ ndoĩ ndarĩ na evidence iratũmwo kũrĩ ũ. Nĩũmenya hau nĩho challenge ndarĩ na evidence na rĩu hau ndũngĩũkĩra uge atĩrĩrĩ mũtumia wakwa nĩ ndagũte tondũ mbica ciaku ciĩnjaga haha ũguo tondũ nawe no akwĩre atĩrĩrĩ onawe ũkĩnyonaga ũguo. Koguo rĩ hatirĩ ũndũ niĩ no gwĩkenia ndekanagia. Rĩu haha rĩ Atĩ wĩhũraga wamboeka ũkerora ũguo. Ũkarora no korwo nĩ arora kana atĩrĩrĩ nĩ akarora atĩrĩ no korwo kana nĩ arakũra kana nĩ arate weight kana nĩ akĩongerera weight kana ũmuonaga atĩa arakũra kũ. Mũndũ aroraga ũthiũ. No korwo nĩ arerwo atĩrĩrĩ gatarĩ kanenehete kamũtũngi nĩ kanenehete rĩu rĩ tikarakũra kũ rĩu rĩu ndarĩ ta mũthuri ndiũĩ atumia mahũraga mbica nĩ ũndũ wake no ngakiuga atĩrĩrĩ ndũngĩte mũtumia atĩ tondũ nĩonire mbica. Rĩu mũndũ ũcio angĩgũteithirie mũno korwo nĩ ahotire kũnyita WhatsApp ahote kũmenya kana nĩ ciagĩtũmĩtwo na kũu. No rĩu haha nĩ wĩke atĩrĩrĩ rĩu haha nĩho ũkũrora thimũ ĩno ĩragĩũkire nayo njerũ rĩ nĩ ĩkĩrĩte ma password. Mbona Gatonye ndingĩaga wa gwĩka ingĩthiĩ na gĩthũri njiye thimũ yake na thiĩ ona itekwenda kwaria ndĩmwĩre he thimũ ĩyo no thiĩ kũrĩ o mũndũ ũcio wa kompiuta akũhingũrĩre. Yes. Ĩno guo nayo. Ĩno njerũ. Na ti gũthiĩ na haro ndũkamũhũre. Angĩ ona nĩ etoro no ũmĩoya atinde akĩmĩetha. Wamwĩra ngũkĩire we githĩ ndwĩire thimũ na wathiĩ. Aiga na thimũ ngũtigĩte metha igũrũ. Wamwĩra amenyete metha igũrũ nĩ na kũrĩ. Nĩ ũthire na wahingũrĩrwo. Ũmenye wega kana mbica ici gwĩ kũndũ ciragĩtũmwo ĩ tondũ rĩu thimũ ĩno ya rĩu ĩkĩrĩ na sim card. Nĩ ũkuona atĩrĩrĩ he mũndũ ũrerwo ũndũ. He mũndũ nake ũragĩtũma. Hau niho ũkũmenya wega atĩrĩ kana hihi enda ũgũkĩrora kana ena figa. Rĩu no ende kũmenya kana ena figa no hihi ũrĩa tũtiũĩ. No rĩu hau rĩ haha nĩ athi oe thimũ ĩno yake akirĩte ki. Hau nĩho akamenya kana ena kĩhoto kana ndarĩ. Yahingũrwo athoma rĩ akovie message na mbica iria ciothe akorwo akovetie. Nĩguo amĩcokia mũrĩa nyumaga gĩtũmi nĩ niĩ nyuma na thimũ yaku. Nĩ ngwendaga gũkũmenya wega. Rĩu hĩndĩ ĩyo akĩmũikaria thĩ akĩmuoya nĩ mbica ici ndĩronete ĩ akĩona hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Mbica icio ĩhũraga nĩkĩ karĩ watũmagĩra hĩndĩ ĩyo. Haya angĩona hena continuity rĩu githĩ haha ndakĩgĩa na cira mũrũmu. Koguo nĩ athiĩ oe thimũ ĩyo mũtumia ambe amĩethe mũthenya mũgima nake ambe athiĩ amĩhingũrithie ĩyo. Angĩkorwo he mũndũ wandĩkaga message ĩyo ũkũgandĩka ũcithome wega. Ĩĩ. Ona angĩthiĩ nayo ta thikũ igĩrĩ. Ĩiyũre message. Nĩguo okorwo hena message ĩtũmĩtwo rĩ ĩkorwo no ũndũ ũngĩ ndĩreciria rĩ no menya andũ aya matũmanagĩra mbica ngwĩciria onake nĩ agĩtũmagĩrwo. Angĩkorwo hatirĩ na mbica ĩgĩcĩvĩte ya mũndũ na kũu rĩ no korwo no menya nĩ angĩrindite ciake no korwo hatiarĩ na ũndũ no ũguerwo rĩ that is the only way. Otherwise rĩu kahinda gaka ndũngĩũkĩra uge uma tondũ nĩ ehũraga mbica. Pastor Julius ndĩyendete. Pastor Julius ndũngiuga ũhoro ũcio ũngĩgũtũma tondũ he kaũndũ gokĩte na ngwĩciria nĩ kaũndũ gakoretwo kũu Farahwell na tũtinĩnja tũingĩ nĩ twamanipulĩtagwo makerwo we tũma na niĩ ngũrĩhe. Ngwĩciria ndanaikara na kesi ta icio tũma mbica ciaku ũkarĩhwo. Ũkorwo nĩ biacara. Ĩ nĩ ĩgakorwo ĩ business. Rĩu hau nĩho ũngĩmenya wega tondũ nĩ ũkuona ũrĩa mandĩkanĩire na ũrĩa maraiga no ningĩ makĩria macio rĩ thiĩ na ngoro ya kuohanĩra. Na nĩ mbica ici maita maingĩ wahũra no ũkorwo wĩna Google account nĩ icĩvĩkaga hau. Cithia cloud. Yes. Koguo ũgĩtũma kĩndũ ũmenye no gĩkorwo gĩ permanent. Nĩguo. No menya he maũndũ mũndũ ũĩ no ahote gũci retrieve. Nĩguo nĩ very easy. Ũiguage mbica ciaku ũretirwo kũndũ ũgatũra wĩtagio mbia tondũ nĩ wahũrire ĩgĩthiĩ kũndũ nake mũndũ akĩhack system ĩyo akĩ download mbica icio rĩu yakinya handũ kaigua ũretio mbeca ũretio mbeca. Koguo nĩ wega o mũndũ wothe ũrathikĩrĩria rĩ thimũ ici nĩ tũcihũthĩre na ũgĩ. Thimũ nĩ njega mũno no no ithũkie maũndũ maingĩ. No rĩrĩ tũkĩũria nĩ ma ũguo moiga pastors ndetĩkania na inyuĩ no nĩ normal on a scale of 1 to 10 scale nĩ ya 1 to 10 probability ya mũndũ kwĩhũra mbica ta ici rĩ wĩ ndĩthĩ biũ ta mbũri rĩ mbũri nĩ rĩ guoya mbũri nĩ rĩ guoya rĩ ĩtangũkũmbũte atĩ wĩyonage rĩ probability ĩyo nĩ ĩigana atĩa? No pastor twire tondu niwe mutumia. Ona mundurume for example ri mundurume ri probability ya 1 to 10 ri maybe ni 1 uria wi utari sawa piu. No no karigwo ucio ni muguruki ucio ni muguruki piu riu ukona ati riu ndio atumia kari makihiana uguo nona mundu ati ukarugama uguo keyoa mbica uguo wi ati no nigetha ati ningoyona hwaini ati ni self love ati kwenda self love acha hau ti nomo eke njuge probability ĩmwe na igũ ikũmi rĩ ona ndĩngĩkinyia ĩmwe ĩ hau mũhuro ĩmwe. No ĩkorwo ĩna gĩtũmi na kana hihi nĩ erĩtwo nĩ mũimbu handũ ndũthiĩ thibitarĩ ũũ ũrore akiona mbica ĩno no ĩhũthĩke ta x-ray. Na nĩ ũkuona no he mbica ũkuona atĩrĩrĩ alafu mbica icio no mwaka ũrore atĩrĩrĩ nĩ mbica ĩna expression tondu he mundu ukora atiriri mundu ucio no kuhure kuhura kibico uguo arorete blank no kuona he smile he smile kiahurwo ukeona he uria enyogonda mbica-inĩ iyo ukona ino ti we erora ino hena mundu urenda one koguo expression ni gukwira ona pose ino icio turaiga pose ine ngimuhoya riri ni athie aceke eno ĩ na twandĩkire message next week tukĩrĩkie tũkĩmenye ona ithuĩ nĩ atĩa ndĩrenda kũmenya ĩni agĩtwĩra atĩ ndonire ũũ ĩni haya ketwambe tũcikinyie icio hau tũthiĩ na mbere atĩrĩrĩ pastors. Yes. Niĩ ndagĩire mwana ndĩ form 3 ithe wa mwana arĩ ikanga ndagĩa nda akĩũra ndiamuonire rĩngĩ ona rĩrĩa tene ndamũragia aru nake moigaga matiũĩ kũrĩa athire kĩarĩ kĩmũndũ raf na warĩ wendo wa wana mwana wa mĩaka 6 ngĩhika na niĩ ndĩ settled na twĩna mwana ũngĩ wa mĩaka 3 mũthuri ũyũ tũtahikanĩtie anjũria ithe wa mwana niĩ ndamũhenirie arĩ ndagĩtarĩ na nĩ akuire nĩ accident. No rĩu kĩmũndũ gĩkĩ out of nowhere kĩracoka itoĩ kĩracokire kuma nako kĩoria kĩrerwo kũrĩa ndahikire ngĩrwo haitũ ngĩtine mũndũ ũnjũrĩtie maita matatũ tũgĩcoka hĩndĩ ĩmwe tũracemania aroiga mwana nĩ wake no nginya aheagwo kanya ga kũmuonaga atĩ no nginya tũgĩe na arrangement tũkĩgĩa na haranio nene mũno yatũmire kũgĩe na mbĩtĩka nene mũno barabara-inĩ na ngĩmwĩra athiĩ agakue nake aroiga nĩ egũthiĩ mbere cira ũyũ ũtuithanio thĩna wakwa na ti cira thĩna wakwa no ũmwe rĩu ningĩ mũthuri na oe arĩ ndagĩtarĩ wakuire rĩ acoke igue nĩ ikanga rĩ muoyo tikanga rĩ muoyo kuga atĩrĩrĩ ũrigitari na makanga wothe no wĩra tondũ wĩra nĩ wĩra no no ecirĩtie rĩu mwana nĩ ndagĩtarĩ ona no kũ nĩ cigaga kana gatuĩka ka ndagĩtarĩ nĩona hena mbega ũrigitari kũrĩa na makanga nĩ maraciara professor of course na njuge atĩrĩrĩ haha thĩna waku nĩ maheni na mbonaga tonye njugaga atĩrĩrĩ nona maheni gũtirĩ hĩndĩ makarĩkia wega ngati mega tianga maheni ti mega no angeigire ũma aige arĩ ikanga nona profession ĩyo ti bata nĩ mũndũ wetagwo Njũgũna na nĩ athire ndiũ kũrĩa athire Njũgũna ĩrehe rĩ angĩaire mũthuri wake ũyũ Njũgũna ũrĩa ngwĩraga rĩu haha gwĩka ũguo ĩ tondũ ndeto ĩno no ĩkũmenyeka ĩ ũthiĩ kwĩ mũthuri waku ũmwĩre niĩ nĩndakũhenirie na ũmenye nayo no ĩgũciara maciaro to mũthuri ekwanjia kũria atĩrĩ nĩ marĩkũ mangĩ ũhenetie itoĩ ũthiĩ ũmwĩre niĩ ndakũhenirie gũtiarĩ na ndagĩtarĩ wakuire katarĩ kwenda ndendaga gũkũiga igũrũ mũndũ aragiũka tawe kwenda ndendaga gũkũiga igũrũ ndũka ĩ ũkĩona nandĩkĩrwo wa level rĩu nĩ ng'ania ĩ na nĩenda kuona mwarĩ konja amũhe ndũci nyinyi mũndũ by the ithe arĩ ng'ania atigire hau mũthuri embe ahũrane nayo wahenirie nĩkĩ ndeto ĩthire acoke oke rĩu level 2 amwe ndĩraiguire nĩ aroneka gũkũ ambe arũe nayo ĩthire level 3 by the way ona nĩ araiga nenda kuona mwana Ĩ mũndũ aheagwo small doses manageable, tondũ ũngĩthiĩ ũmũhe ndeto ici ciothe rĩmwe rĩ, no na mwana onake nĩekũgĩa na trauma, tondũ oĩ ũyũ nĩwe ithe na nĩamwĩtĩkĩrire. Rĩu koguo ingiuga mũtwarithie ikinya gwa ikinya, na ũtige haro cia bara, tondũ no kwĩyanĩka. Ĩĩ. Na nĩ gĩkĩ nĩ kĩmũndũ rabu. Nĩ kĩmũndũ ona no igua ruo nĩ ekwĩyanĩka mũno. Ĩĩ, ona no ateng'ere gwa cibũ na ere cibũ ũhoro ũcio, na mwĩre mũndũ nĩ agirio, tondũ akĩrĩ agĩũka kuona mwana. Angĩkũhikĩra mĩaka 6 na mena mwana wa mĩaka 3, nĩ ta mĩaka 9, mwana rĩu ĩna mĩaka ta 9, na igua mĩaka 9 mwana ndarauga kuona mwana, no rĩu nĩ oima out of nowhere. Nĩ ũramenya mangĩthiĩ cira-inĩ ũyũ, probability ya kũheagwo chance ya gũthiĩ na mwana wake nĩ noti, tondũ atakĩrĩ capable father. Sure. Thĩna nĩ tũmaĩ tũtũ rĩu, to mũthuri nĩ ekwambia kũmenya he ũndũ rĩu haha. Ĩ angĩthiĩ gwa cibũ akirĩte na magĩtie cira. Ndũngĩhota kũrũgamia mũndũ ũtuĩte cira. Mũndũ athiĩ agũcaria nginya akamenya mwana ũyũ. No menya arabu he ũndũ ũkoragwo wĩ very mũndũ enda mwana wake rĩ, agĩtua no korwo nĩ aiguaga mwana ũyũ nĩ athakarire, nĩ kana gakoragwo ge kega, rĩu nĩ arenda, nĩ kohĩgire, rĩu nĩ arenda gũka. Na ke njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega onokorwo he wĩ mũthuri na nĩ ũramenya atĩ nĩ wagĩire mwana kũndũ rĩ, ũgacoka ũkaigua mũirĩtu nĩ ahikire rĩ, tiga gũthiĩ gũthũkia kĩhiko. Tondũ number 1 wathiĩ gũthũkia ona family, wathiĩ gũthũkia mũtũrĩre wa mwana ũcio watigire. Tondũ mwana ũcio nĩ egũtuĩka destabilized. Niĩ ngiuga atĩrĩ, ona mũhe time, reke akinye mĩaka ĩgũkinya ho ekũhota atĩrĩrĩ gũtake, okorwo nĩ arĩkia form 4 kana high school, nĩ ũmenya atĩ mwana ũcio ũngĩmwĩta rĩ, kana mwarie nake rĩ, ndũngĩthũkia mũtũrĩre wa family ĩyo. No rĩu kahinda gaka wanjĩrĩria kuga atĩ nĩ ũrenda gũthiĩ kuona mwana rĩ, nĩ mati atĩ nĩ ũndũ ũrarĩ ho rĩ, wathũkĩria mwana ũcio family ĩrĩa eho. No korwo wĩ thĩna waku nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ stable, yes, nĩ wamũthũkirie, no korwo nĩ matigana na mũthuri, mwana ũcio angĩkorwo nĩ aroragwo wega, ona ndagatuĩka stable, ona in fact nĩwe akamena, tondũ ndũroka kũmũteithia. Nĩ nguga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ waregire kũrera mwana, ikara o ũguo nginya hĩndĩ ya mwana ũcio akinya mĩaka ya gũtua cira kana 18, mũngĩhota kuonana nake na kũu nja, mũkahota kwaria nake hĩndĩ ĩyo e mũndũ mũgima. Otherwise gũthiĩ kũ destabilize mũciĩ nĩ ũru. Ũguo kugĩte nĩ kĩmũndũ rabu gĩkĩ ti kĩega, na no korwo nĩ mbeca kĩrenda hihi, gĩkĩ no korwo nĩ kĩreciria, okorwo nĩ kĩreciria. Kana ithakame yake agakira ona nĩ aninire mĩaka mĩingĩ na ndarĩ mwana. Marika make mena ciana. Possibly ndarĩ na bata na mbia, nĩ thakame yake. Agakinya andũ arona nĩ ndĩire maica, nĩ njitangire thikũ, na ndĩna mwana njigua ndarĩ nake hana, reke thiĩ ngamwethe. Koguo ngwĩciria ũndũ nĩ aitũrũre. Ũmba mbona gatonya nĩ ũteithagia andũ. Koguo tuiga ere mũthee. Nĩ ere mũthee, o kahora o kahora. Ndoci ta 3. By ndoci ya kana mũthee agakorwo e sawa. Akĩmũra ruo na twathiĩ gwa cibũ nake. Nĩ ndoci ya kana. Ĩni. No kaĩ nĩ haritũ rĩu ũmĩrĩirwo ũkerwo mũndũ ũrakuire ndakwĩrire nĩ akua nĩ arariũkire. Nĩ Rĩu e gũkũ rĩu ũcoke rĩu wĩrwo na to ũguo rĩu nĩ aroka. Nĩ aroka. Na rĩu ona ti ũguo ti ndagĩtarĩ. Ĩĩ, na ti ndagĩtarĩ ũyũ ndakwĩrĩte. No hopire rĩu atĩ ũkahopa atĩ arĩ atĩ nĩ tarĩ ndagĩtarĩ wa matatũ rĩ. Agĩũka agĩtuĩka ikanga. Ona ũkiuga arĩ ndagĩtarĩ wa mĩtĩ. Arĩ ndagĩtarĩ wa ngoro. Arĩ ndagĩtarĩ wa ngoro yaku. Ndacia mĩtĩ. Ndagĩtarĩ wa ndacia mĩtĩ. Atua kwaria ma nĩ arie o rĩmwe. Nĩ arie mere atheru. Aige by the way, nĩ ndakũhenirie. Ona gatonya he ũndũ nyonete mwega. Na nĩ hĩndĩ ya mũndũ aitũ raiga nĩ ma niĩ nĩ ndahĩtirie. Tondũ rĩu okorwo no hĩtia na nĩ wahera rĩ, what next? Karĩ we Ngai. No ũmenye mũthuri haha hena choice, ona no akũrie marĩkũ mangĩ ũhenagia. Yeah, no. Ona mũthuri no age kwanjia gũgwĩtĩkia. No anjie kuona twĩna tũndũ tũngĩ twa hitho. Koguo thiĩ ũkĩmenyaga atĩrĩ kĩndũ gĩkĩ no gĩciare maũndũ mangĩ. However, nĩ kaba warie maĩ ũgĩtherithio nĩ ma yaku. Sure. Ũgĩthũke gũcoke gũkĩagĩre o rĩmwe. Ĩĩ, nĩ gũkĩagĩre. Handũ henanie rĩu ningĩ iheni rĩngĩ rĩgacoka kumbũka. Ĩrĩa kũmwĩta ndagĩtarĩ wa mĩtĩ, kĩmũndũ gĩathiĩ kĩũria nĩ ũrĩa ndawa cia mĩtĩ ciake mũthee magĩtũngana. Ndawa cia mĩtĩ iria mwanyua cia magao ciarĩ irĩkũ? Kamũria nĩkĩ we nawe? Ndagĩtarĩ no. Ningĩ ũrehe thĩna. Nĩ amũhe ũhoro wa ma. The truth will set you free. We wish you well. Ketũkwendithirie ti kaũndũ kahũthũ. Ti kahũthũ. Ti kahũthũ kumĩrĩra mũndũ rĩu ũmwe. No ũma ke ngwĩre, ũma nĩ ũteithagia. Ta rĩu ũngĩthiĩ arie ũma piũ, nere mũthuri atĩrĩrĩ, amũ approach na said atĩ niĩ ndenda ũndeithie. Mũndũ nda ake atĩ no rĩu mũthuri ekũingĩra kĩũndũ kĩrĩa gĩa kwenda kũ defend mũciĩ wake. Wahota kuona rĩu mũnyitanĩte nake wega piũ. No mwambĩrĩrie hakũmwĩra niĩ nĩ ngwendete mũno mũthuri wakwa. Hau nĩ ma. Na akamũgĩra tũirio twega, atherie kanyũmba, tuĩke mwathĩki. Tondũ athuri mendaga kũigwo. Wamũiga rĩu hĩndĩ ĩyo no ngĩanjia gũikia gacindano kamwe rĩ, ndagĩtarĩ ndarĩ akua. Ithe wa mwana arĩ oho. O kahora agĩtũkuaga o wega. Haya, reke tũkinyie hau. Thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ. Tũtanoiga ũhoro, ndĩrenda gũkũgwetera maũndũ merĩ ma naihenya. Wa mbere nĩ ngũria gĩkorwo nĩ ũrenda ngari ya biacara kana ngari yaku personal ya gwĩkua, hanyũka kũrĩa gwa bengi ya NCBA. Mena mũtaratara wa asset finance kana tuge vehicle financing, ũraheo mbeca ciothe iria ũrabatara cia kũgũra ngari yaku personal, ya wĩra, ona school bus. Inyuĩ mwĩna thukuru na nĩ mwenda bathi, mũraneo kanya gaka. Na ũririkane bengi ya NCBA mena ũnyitanĩri na Toyota Kenya na Isuzu Kenya, koguo ĩno nĩ bathi mũngĩneo njerũ biũ, zero mileage, mũcoke mũrĩhage pole pole. Tokorwo thukuru nĩ kĩnenehire nĩ mũrenda bathi ĩngĩ, tokorwo mũtirĩ bathi nĩ gũkombora na nĩ mũrona kaũndũ gaka nĩ karamũrehera hathara, thiĩ kwa bengi ya NCBA. Thutha wa second 15 waikia application yaku, nĩ ũgũkorwo ũcokeirio macokio ma gũkwĩra kana nĩ ũragĩ qualify kũheo ngombo. Actually reke tuge ũraheo approval ĩtagwo conditional approval, ĩrĩa ya kwĩrwo haha no wĩke no no nĩgetha nĩ ũgũkorwo warĩirio nĩ abithaa wa kuma kwa NCBA. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ YouTube Shorts kuma gwa Safaricom. Marenda ũthondeke ka video gakuhĩ ka ndagĩka 1 nĩgetha wonanie biacara yaku. Ĩno nĩ promotion ũraheo na njĩra nguhĩ. Onania nduka yaku ya siri, onania nduka yaku ya salon, onania kĩrĩa wendagia, angĩgĩkorwo nĩ nguo kana iratũ. Video ĩyo mĩtũme thĩinĩ wa YouTube, andũ mone magĩtuĩke customers aku. No mũno makĩria, we nawe ũrerorera video ici thĩinĩ wa YouTube nĩ ũrahũthĩrio ndeto ĩno, tondũ no ũgũre 1 GB ũhũthĩre ithaa igima na no ciringi 10 peke yake. Nĩgetha wĩke ũgũra, hinya star 544 hash. Eke tũrĩkie, pastors, thengio mũno. Nĩ SMS nyingĩ twamũkĩrĩte na no tũgũcikia mbere nĩgetha tũgacokorwo na ciũria icio kiumia tũrorete. Rĩu tũkiuga ũhoro, tũtiambie nawe Pastor Julius. Nguga Ngai amũrathime na thengio nĩ ũndũ wa kamweke gaka Kameme FM, na karibu sana Shelter of Love Church kũrĩa Shujaa Mall every Sunday from 10. Asante. Na nĩtũrabanga mũcemanio wa couples na singles. No next week nĩtũkamũhe details icio ciothe. Oh, no ticitukanĩte. Ticitukanĩte. Different dates. Couples, couples na singles. Na singles. So ndona andũ aingĩ makĩandĩka message maigua ũrĩa mwaria makoiga nĩ ta maramicire, no mende kaũndũ kau gagĩcokerwo, koguo nĩ mũgũgĩtũhe date. Tũkĩrĩkia na Pastor Jane, mũndũ ekũnyandĩkĩra ka message gatene, koguo message yake ndiramĩona, no nĩ mũirĩtu ekugĩte nĩ arĩ thĩna wa kuma nderu na nderu ciake nĩ irathiĩ ikĩnenehaga. Oh, it's hormonal imbalance. Ĩkoragwo hormonal imbalance, estrogen ĩkanyiha. Kĩrĩa tũngĩka nĩ tũheaga mũndũ kĩndũ gĩa kũ balance hormones, ti gĩa gũcimunya. Hormones hĩndĩ ĩrĩa ciatuĩka cia balance, rĩu nĩ icio citigũthiĩ na mbere na gũkũra. Na angĩenda kũndũ ingĩmũtũma kũrĩa cirutagwo na laser, no ndĩmũtũme. Korwo nĩ kuoya namba yakwa, no ambe anyue hormonal balancer nĩguo acoke okorwo nĩ kwenda imunywo imunywo na laser. 0722 699 890, 0722 699 890. Asante. Na laser ti kanyui, ti laser. Nĩ miale. Oh, yeah. Nĩ miale. Koguo ti gũkĩenja na nyũi mũciĩ. Aca, ciĩkaga atĩrĩ, wanyua hormonal balancer hormones cioka wega rĩ, hau nĩho guo ũngĩhota gũcoka gũcitangĩkĩra icio cikĩra ciume, tondũ ũngĩrutwo ta balance hormones no cigũcoka. Na mweri ngwĩciria twaigire 16 singles, morire 16 kana no December. maheo 16 December. December, yeah. Ĩgakorwo ĩ kesha ya dinner ya singles. Niĩ nĩ kwanja hau ha 16 December nĩ ndĩrona he hega nĩgetha Na nĩ ũtukũ mũgima. He mũndũ ũngĩthiĩ Christmas atarĩ na mũndũ rĩu ena mũndũ. Tondũ hĩndĩ ĩyo andũ no moneka nĩ igo kadhaa. Reke ndĩmwĩre gũtirĩ ihinda lonely ta ihinda rĩa Christmas wĩ wika. Nĩguo. Yes, tondũ andũ othe o mũndũ acokete ĩ harĩa akoragwo mũciĩ, bamĩrĩ amwe nĩ matiraberire. Wĩ ika hau nĩho mũndũ aiguaga nĩ ma ndĩ ika. Ona andũ mathondekaga ngurubu kũu, ona kana nĩ ladies aingĩ kĩ na mũgatukana nĩguo okorwo nĩ Christmas mũkarĩa hamwe. Sure. Ĩni. Wonderful. Thank you. Nĩ mũgũgĩtũ confirm ĩra ngwĩciria next week kana ihinda rĩrĩa mũgũ confirm. Asante. Pastors, thiĩi na wega, Ngai amũrathime. Amen. Thank you.